Thino ya umuthi tariki 6 mweri wa Gathano nituoka niguo tukumenyithie maria maragithina mbere na kuhanika thiini wa icigo-ini itiganite cia bururi na iria irikite gukihanika ngakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maitu ma miaraho eno mohoro gitaoni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko tukiambiriria na ripoti ya kiha andu eri ni marakuire hwai waira mutino-ini wa barabara mwena wa Kabati kaunti ya Murang'a thutha wa ngari nini iria iramakuite kiuma mwena wa Thika kuguthwo kuma na thutha ni ngari ingi nini na gucoka gufiririka nginya mukira-ini wa barabara ya gucoka mwena wa Thika kuria irakorire mbathi na kuguthwo akiaria kana aria marakinyire mbere maugite muthii umwe arakuire hau na kiongi agikwira thibitari-ini wa Thika. Kamanda wa borithi wa Murang'a Mathew Kainga augite ni marethana na ndereba wa ngari iria iracungiriirie mutino uyu uria acokire gwithara gukirikana arari muriu. Ni hagia na accident ya ngari yumite mukira wa bara yoka yakora mbathi mwena uyu ngikuhingeci nake akora aligona thutha nioka ambukira bara cieri kuma bara ya mukira uria nginya bara ya mwena uyu ungi oka akora mbathi yumite na Kabati town ya Itandu haria yaharurukira na kuma flyover ikingira mwena wa overtaking thina Nairobi niguo uria nake ambukira riri guruka ahorio ni mbathi na hau ni twaruta andu 6 5 gugituika me muoyo no umwe twaruta atari handu kana angirika ne muoyo andu acio twenzi twamaruta person-ini iyo matiri handu hega ona hanini ingi ni unikangu ona no tuhoire Ngai tuonekane me gukinya thibitari ti andu hega biu ti andu me handu hega ni andu athiru biu ha ti thina na bump thina uria uma haha no mistake ya ndereba umwe kana ungi riu agisababisha ajali hana uguo. Ningependa kuwahimiza wananchi ya kwamba ni vema kuhakikisha kwamba wanatii sheria za barabara, kwa sababu unapoendesha magari vibaya ama gari lako vibaya unahatarisha maisha ya wananchi wengine. Basi hayo ndio ninaweza sema kwa sasa, kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi na bado tunaendelea kusaidia, na pia nataka kuenda kuona wale ambao wameumia wanaendelea namna gani. Aikari aitora ria Kiawakara Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokirire maabitha borithi hamwe na wathani wa matora ni kiria maugite ni kugonderera wira-ini wao wa kuhukia wendia na unyui wa njohi ngananie hamwe na uhuthiri wa bangi makiria hindi iria mekunganite mucini umwe uria umundirio mwaki utuku wa gukia umuthi ni muiritu uria maugite akoretwo akihuthira dawa ici. Aikari maugite ona thegi wa maabitha ya kumenya kuri na thuguri no gutire makinya matashukagia. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie na ripoti ino. Ni hathara iria tugitio Julius Macharia kuma itura-ini ria Kiawakara Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwari wa nyina Irene Waithira kumudia nyumba yake mwaki utuku wa gukia umuthi na gutiga indo ciothe ituikite muhu. Kuringana na aikari ya itura riri muthi wa ira Waithira natindire na betoro agithiruka itura-ini riria akiuga ni egucina nyumba na umuthi mathaa-ini ma thaa 8 cia utuku niguo atabanirie giiko giki na ona korwo gutire mundu ugurerie mutino-ini uyu gutire kindu mahotire kuhonokia. Koguo ithuĩ korwo no turio tari mwana toyu ngereno akigera arathiurukaga nginya bau post-ini yake aragi maundu mothe kwaria na gute ikinyo na rimwe riroiro taru ithe to ikari ma Kiawakara to aba turugamite to ithue na guti mundu ono mwe ari aroka guturia kiuria tiga oyo marutaga ira obicine ya MP. Ni ndeto etigite ikari ya itura riri na kia kinene makiuga unyui wa njohi hamwe na uhuthiri wa bangi ni wongererekeire itura-ini riri na gucungiria ciiko njuru. Ciana citu ona itenyuaga cai irokaga kuruta roko makicoka kumenya kana nimekuruta ira kana matikuruta riu ona ni maremiro kinyio na ni mawira kuruta wa keri ni andu magire kinyia gukorwo na micii yao maremiro makira mone kinyia kwithamba ona micii ni maremiro ni gweciria boro wa micii nituka kerigo atiriri kai rurere rwitu rwa rucio
rugakiuma nako angikorwo ciana citũ nĩ nyamaririo nĩ njobi na bangi. Aikari aya mongereire ati maabitha a borithi amwe na wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ magondeire wĩra-inĩ wao kuona irabu gũkũ irahingũrwo thinacara cia rũcinĩ makiuga gũkũ nĩ kwanake na airĩtu mambaga kũroka. Njobi ĩrendio kĩroko kana ĩrendio mathaa arĩa matagĩrĩire na bangi arĩa mothe marendia bangi nĩ ndukũ tũramatarĩra na nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ mũndũ wa kuga na gwĩka nĩ egũka enyitĩre andũ acio mabangi nĩketha matige kũthĩnia aciari maitũ matige kũthĩnia sisters citũ nĩketha tũbote gũtwara mũtũrĩre ũyũ na mbere. No na thengia wa kũra riboti gũtirĩ makinya matacũkagio makiuga na maabitha ya borithi no kuo makoragwo makĩnyua njohi na ona kũrĩa bangi yendagĩrio nĩ moĩ. Nĩ ũgũtuĩka surprise nĩ ũgĩkora mũthigari mũgima ena kĩbandĩ kĩa ofisa anyuĩte njobi kĩroko nake mathaa ma mũthenya nginya ũkarigagwo nĩ mũborithi kana no mũraia wa kawaida. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtĩnoria na andũ acio marabũthĩra indo icio matĩnoria. Rĩu morĩtie maabitha ya borithi gũthamio kuma mwena ũyũ kuona gũtirĩ ũtungata marahe mũingĩ. Ona thigari ici yaba ona takorwo no cinjigue gũtĩ ũndũ ciĩkaga tondũ ona mogũkũ mabana ona awanyui magũkũ kwoguo tũngĩũrio no twambe tũthengerio mo na ndarũgama ũguo ngiuga ndĩniĩ nĩ ndĩraria na wakwa nĩ mũthigari na tari wangĩthiĩ kũrorwo angĩrutwo kũu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ kĩa Wakara-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiai. Arwaru arĩa maretha motungata ma mũrimũ wa kansa ya mũmero ũndũ ũmwe na kansa ya nda matigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ thutha wa thibitarĩ wa Nyeri PGH kwamũkĩra macini ya gũthima mĩrimũ ĩno. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa GoSmile kuma bũrũri-inĩ wa Italy nĩkĩo kĩheanĩte macini ĩno kũrũmĩrĩra thabarĩ ĩrĩa gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga bũrũri-inĩ ũcio na gwĩkanĩrĩra ngirimiti cia kũrutithania wĩra na honge itiganĩte cia bũrũri ũcio wa Italy. Wagi wa macini ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mũingĩ wa Nyeri gwetha motungata mayo thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kuona ĩrĩa yarĩ kuo thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ thũku. Tũkoragwo twĩna ngwatanĩro na twĩkĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania mawĩra nĩ andũ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno nĩ tondũ ta kũrĩa mũgũnda dispensary na maternity rĩu currently nĩ matũteithĩtie mũno na macini oro hamwe na gũtũteithĩrĩria kũrĩkia wĩra ũrĩa ũrĩ kũu. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya COVID no matũnyitĩrĩire na kwoguo nĩ andũ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na tũgakenera wĩra wao. Macini ĩno ĩgũteithia arwaru arĩa mena mĩrimũ ya mũthemba wa kansa ya nda na ya mũmero. Kansa ya mũmero andũ a gũkũ nĩ moĩ atĩ nĩ thĩna ũkoragwo ho. Mũndũ agakinya handũ akaremwo nĩ kũmeria na athiĩ gũthimwo akaoneka nĩ rĩu ĩno macini ĩteithagia gũthima mĩrimũ ĩyo. Na gũkũ nja thibitarĩ-inĩ cia private rĩ nĩ irĩ gĩthimi gĩkĩ. Na macini ĩrĩa twarĩ nayo yoimĩte kuma thirikari nene hĩndĩ ĩrĩa yathũkire tondũ no ĩgũgĩkũra rĩ. Rĩu nĩ tũraikarĩte hihi kahinda kanini tũtakũruta wĩra ũcio. No nayo thirikari itũ ĩrakĩhĩka nĩgetha tũhote kũgĩa na macini ĩngĩ na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũteithio ũyũ kuma kũrĩa itũra rĩa Europe Venice na hivi karibuni nĩ tũgũkorwo still na ndagĩtarĩ magũka kũrutithania wĩra na mandagĩtarĩ maitũ kũgeria kũgĩa na that exchange program ĩrĩa tũkũhusisha kinyagia nurses nigetha makorwo marĩ thĩinĩ wa mũgithi ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ kĩmiri gĩkĩ gĩa kansa rĩ gĩgũkinya mũthiaha. Tũgĩthiĩ na mbere mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca nĩ augĩte mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ya gĩkundi kĩa Gen Z nĩ ya kũhingũra aruti wĩra wa mũingĩ meciria na mecũrani ũrĩa marĩtungatagĩra mũingĩ. Gatheca augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ kĩonereria kĩa atĩ mũingĩ ndũiganĩire na gĩkĩro kĩa motungata marĩa maraheanwo nĩ thirikari na no nginyanagia aruti wĩra a thirikari makorwo na ũigĩrĩrĩki na ũma wĩra-inĩ wao. Valentine Warukera Kenya and Wamboi Karaoke Kamwangi. Affairs, Dr. Josephine Mwanzia will lead us in the next process. Mũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa
aria makoretwo magithoma guku na ni mahetũkĩte na ni matwaka graduation yao na ni twamariria twamera uria magirwo ni guthukuruta wira na kurutira mwananchi wa Kenya wira uria wagirire na ni twamera makoro mari andu mena uigirireku na andu mararuta wira uria wagirire na andu marateithia ofici iria mari na wenyewe mageteithia na ni twamera mundu arutira mundu wa thirikari arutira muraia wira wega mundu ucio athi yake murathimaga angirutira mundu wa mwananchi wira uria tagirire athi akiheagwo kirumi ni mundu ucio atanahe huduma uria yagirire maundu megie uguo koratuga kwina aria matata certificate njega ni tore thirikari ni rautire mukana iroiga uria wothe wina certificate njega ni agirirwo ni eherie na aria matekweheria ni tutumbite certificate icio kwi universities na kwa Kenya National Examination Council nigetha certificate icio cirorwo nigetha okorwo iti njega hatua ni kuoyo ni ruhonge rwa uthuthuria na aria magekaga maundu megie ungumania. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgendi na makĩria ene mĩkawa mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa agendi kuma nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Saffron Titus Kangangi na nene ya agendi ni matanyitwo gucera bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa kanana kiuga ũhagũku wa ũgitĩri wahota gũcũngĩrĩria aingĩ gwĩtigĩra. Ihinda-inĩ rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ nĩ kũhorohia marakara marĩa maracũngĩrĩria mĩrũrũngano ĩno. So in regards to the demonstrations that are going on and the effects that they may have in the tourism business and the hotels in general. Perhaps first of all, just to let you know that yes, the demonstrations could have serious impact in terms of tourism business. But as of now, I can very confidently tell you that we have not had any major cancellations whatsoever. Our bookings are still looking good. We are enjoying a lot of support from the regional market, the domestic, the locals, and therefore the impact has not been felt as such. However, if it continues, if it is not curtailed in good time, I believe that it will have serious negative effects in the country. If you look at what happened last year in terms of numbers, 2023, with a record of over 2 million tourists, and therefore in 2024 we were hoping to hit a 3 million number, which would then be the highest in this country ever. In terms of security, Saffron is very secure. There's nothing to worry about, and so is Malindi. I have not seen anything worth raising alarm, and I'm sure the government has this under control, and our safety is their first priority. So do not worry about visiting Malindi or the environs. Mbeũ njĩthĩ na mũno gĩkundi kĩa Gen Z arĩa maratabanagia mĩrũrũngano nĩ mahinyĩrĩirio gwĩkĩrĩra harĩ wĩigithia na mũno makĩria sekta-inĩ ya mĩgũnda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa taito cia mĩgũnda ya kambuni ya Hodari Homes mwena wa Nyahururu. Ihinda-inĩ rĩu arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ magathĩrĩirie gĩkundi kĩa Gen Z kumana na mĩrũrũngano yao, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria gwĩkĩrĩra tabarĩra cia gũteithĩrĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrĩ ingĩũria Gen Z kwa ihinda rĩrĩ nĩ ma divert energy yao hanini ũrĩa mangĩhota kwĩigithia mũno na maũndũ megiĩ mĩgũnda, tondũ thaa ici nĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa marekire
na turona nginya thirikari ne irokire ne iraigire maundu raini no tha ici ngumehoya oria maranyitanire matikagwitha energy yao moke riu maundu megi investment o kaundu karia gothe mekwambiriria gagwa kabũrũri kana gakwiyaka ni mambiririe na manyitane uguo. Wega ũngĩ wa kũigithia nĩ atĩ waigithia tĩri-inĩ mbeca ciaku iciaranaga ũtukũ na mũthenya nginya rĩrĩa ũkomete mbeca ciaku no iraciarana nginya rĩrĩa ũtararirikana kana ũtarĩ wĩra mbeca ciaku no iraciarana na mũthenya wa mĩthenya nĩ ũrĩkinya wone value ya ciringi ĩrĩa waigithirie nĩ yambatire. Rĩu moke na hinya ũcio wothe manjĩrĩrie kũigithia na gũkũ kwa Hodari Homes rĩ matiheagwo condition kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩo kĩarehe na matuko marĩa tũikarĩte na andũ andĩ ndona mũndũ ra complain koguo nĩ moke na hinya ũcio moke kanyamũ karĩa mũndũ ona nĩ akarehe gũkũ kwa Hodari Homes. Ria President William Ruto kwaraniria na mbeũ njĩthĩ rũrenda-inĩ rwa X na kwambĩrĩria gwĩka mogarũrũku ma bata thĩinĩ wa thirikari-inĩ yake nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ona atongoria matiganĩte. Mũtungatĩri Frederick Ngugi kuma kanitha-inĩ cia Redeemed augĩte President William Ruto angĩheo ihinda no ahote gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na kũhotithia bũrũri gũcoka mũkaro aikiaria arĩ gũkũ Nairobi. Ngugi nĩorĩtie bata wa atongoria kwaranĩria na gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wa mathurire na wa Kenya mahĩmbĩrie ũrĩhi wa igoti na mbeca itikanagwo nĩguo ũthii wa na mbere ũkinyanĩre guothe bũrũri-inĩ. Makinya mega magunyihanyihia marima maria corruption irathira na ningĩ aheana kĩrĩgĩrĩro kĩega kĩoria kwanjĩria gũcenjia na gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa thirikari yake na nĩonete nginya kũrĩa rĩmwe mbeca cia corruption iratũgarwo maharambĩ-inĩ na ũhoro ũcio nĩ ũgũthira nauga nĩ kũnyihanyihia andũ amwe me thirikari-inĩ na akiuga wega andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ma ask for servant maritae nĩgetha yuthi mone mawĩra no rĩngĩũria yuthi ũmũthĩ nĩ gwanjĩrĩria gũcokerera mawĩra-inĩ manyu na mũkĩmenyaga twĩna mũtongoria ũramũthikĩrĩria na hĩndĩ ĩngĩ mũngĩkaigua mwĩna maũndũ mũtaraiganĩra mũgeka maũndũ ma thayũ onokorwo nĩ demonstration icio mũrekire mwambĩrĩirie wega tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ mwathũkirie gũtirĩ mahiga muoire nĩyo demonstration ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuonekana ĩgĩkwo ya thayũ. Thengio mũno yuthi a bũrũri witũ na nĩ muonanĩtie kwambĩrĩria kwenda na kũiyũkia ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya. Hau nguga Ngai amũrathime mũno tondũ ũguo mũrekire nĩ kuonania nĩ mwambĩrĩirie gwĩciria na kũrora mbere ũhoro wa mũikarĩre mwega wa bũrũri. Bũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro nĩ morĩtio kũgathĩka mawatho ma kũhotithia kũiyũkio kwa rũthiomi rwa gĩthweri ta rũthiomi rũrĩa rũrĩhũthĩkaga nĩ raia a mabũrũri maya na makĩria wabici-inĩ cia motungata ma mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ kĩa mũthĩ wa rũthiomi rũrũ mwena wa Mombasa, Minister wa maiganania Aisha Jumwa atarĩirie atĩ thirikari cia mabũrũri thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro nĩ monanĩtie wendo wao harĩ kũnyita itemi ũthondeki-inĩ wa mawatho maya kũmwe gwa kũrĩa rũthiomi rũrũ rwendekithĩtio kũhũthĩka nĩ thĩinĩ wa magoti. Kwamba Kiswahili hivi sasa tunakizungumza tu, but si lugha rasmi ambayo inatambulika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi katika yale matokeo ama yale ambayo tutatoka nayo katika kongamano hili, nataka tuweke tutoe mojawapo liwe ni kuhakikisha ya kwamba tumewahimiza baraza la mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha ya kwamba tunaweka sahihi ule mkataba ama ile treaty ambayo itawezesha tuwe na Kiswahili kama lugha rasmi ya Jumuiya Afrika Mashariki. Baraza marais wameshatamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini mpaka dakika hii
hajawekwa rasmi kisheria. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha franca, mnaweza mkaizungumzia tu, lakini kwa sababu sisi kama mahakama hatuwezi kutoa hukumu kwa Kiswahili. Pamoja kwamba marais wametamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, wametamka tu. Kuna mwongozo mzuri ambao tunao kupitia baadhi ya wanabunge kuonyesha kwamba wanataka jambo hili liweze kutokea. Kwa hivyo labda ni kuunga mkono wale wanabunge ambao kwa sababu tuna sheria moja ambayo tunataka ipitishwe na bunge, sheria ya uundaji wa baraza la Kiswahili. Nafikiri sheria hiyo itatungwa hivi karibuni. Ikishapitishwa hiyo ya baraza la Kiswahili, itakuwa rahisi zaidi kwetu sisi kulazimisha sasa sheria zitungwe kwa lugha ya Kiswahili. Mathukuru matiganite ma secondary hamwe na githomo kia iguru ni mahinyiriirio guthomithia arutwo kuhimbiria mitugo na unduire iri ta njira imwe ya gutigirira unduire wa nduriri itiganite ndunahuka oria matuko maratiruka. Anyititemi sector-ini ya githomo county-ini ya Nyandarua nio maikitie ritana riri hindi ya mihango ya kuhinga monanio ma unduire wa arutwo ma kiumia kimwe thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyandarua. Francis Mwangi wa Wawira na Deteno. Aya ni arutwo kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte mehumbĩte matonyo ma ũndũire wao ĩrĩ njĩra ya kwĩrahĩra na kũgucĩrĩria arutwo arĩa angĩ ndeto ĩrĩa kũringana na Ngugi Mbũgua ũrĩa ũrũgamĩrĩire motungata ma arutwo thukuru-inĩ ũyũ wa ũthomithania wa kothi cia moko wa Nyandarua augĩte nĩ ũmatĩtie ndũgũ ya arutwo na njĩra nene. Ngugi aroiga ũrĩa mahinda marathiĩ noguo ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte ũkoretwo ũkĩriganĩra ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wa ciana mĩaka-inĩ ĩgũka, na ũguo he bata anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo manyitithie thing'a gĩthomo kĩa ũndũire, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Pacomius Wambũgũ. Na iheo icio ikonania bũrũri ũyũ wĩna ũtonga mũno na mũnene wa yuthi aitũ ũrĩa thutha wa gũkorwo makĩrĩkia gũthoma gũkũ nĩ iheo ingĩtũma makorwo makĩandĩka na magĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria ũndũire ũrĩa mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Culture citũ na ũndũire witũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria, na ona arutwo makĩonania maũndũ macio nĩ monania atĩ kũringana na mĩikarĩre itũ na mĩikarĩre ĩrĩa maikaraga gũtirĩ tofauti ya ndũrĩrĩ ĩmwe kana ndũrĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie iheo na taranda iria irĩ thĩinĩ wa arutwo, makiuga mĩtaratara mĩega makĩria nĩ ĩrabatarania kwarĩrwo nĩguo kũhũra njeki arutwo aya marĩ thĩinĩ na nja wa thukuru. Na arĩa megũcinda rĩ, nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo talent development. Ngurubu icio igũcinda tũtikũmatigĩra hau, nĩ tũkũmateithia kũrekondi nyĩmbo nĩguo mũndũ ahote kwambia kwĩrũgamĩrĩra kĩmaica, na nĩ tũkwenderea kũnyitanĩra nao tondũ ĩno nĩyo polytechnic ĩrĩa nene biũ Nyandarua na ĩna arutwo 10,000 na nĩ tũrageria ona ithuĩ ta county ũrĩa tũkũmasupport na infrastructure indo ta itĩ tondũ ciana nĩ nyingĩ citirĩ na itĩ cia kũigana na irathi na nĩ maragĩbatara gũsupportwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Akenya nĩ mathingatĩtwo kũiga mũhari-inĩ wa mbere ũgima wao wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩrĩre mĩega, kũnogora mwĩrĩ na gũthimagwo kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui, mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Better Health hĩndĩ ya kiumia kĩa arigitani, na kũrĩa agathĩrĩirie itemi rĩa arigitani harĩ gũthaĩtĩra arwaru makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrakoretwo na mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ akĩendekithia thirikari nene na cia matũra kũrũmbũiya mateta ma arigitani. Ũgathiaga watuĩka mũndũ arathire aratahĩka thakame arakua, hĩndĩ ĩyo nĩ perforation kana ũhoro wa ulcers wakora mũndũ nĩ ahurũka, okorwo nĩ mũndũ wagĩa kĩronda wakora mũndũ nĩ agĩa kĩronda kĩagetwo nginya kĩronda kĩandĩra, no nĩ mathĩna marĩ kuo ma cukari, akorwo kĩronda gĩtirahona tondũ wa cukari, no tondũ wa gũkorwo na information na tondũ wa ignorance ĩrĩa yakĩrĩ kuo mahinda macio, wakora andũ maciaragia mĩrimũ no gũkayũka kana maciaragia mĩrimũ no gũkayũkĩte nĩ awareness na tũcokerie na tũhe credit yo kwĩ media na mũno mũno cia vernacular stations nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũhe andũ aitũ awareness. Hĩndĩ ya mũndũ ũyũ aga mbeca
hena mathina mamuthumbura makimeciria uguo arabatara guthi kuona ndagitari hindi ya mundu akorwo stressed he mathina tuge day to day life yothe onawe kuma Nairobi gunya guka hathika he maundu maraku affect muture waku wa muthenya hindi ya mufuru utathira na njira nja okota maandamano macio okonta hindi uraigua finance bill ni yagwa okonta hindi ya share me stress ntondo wa ciana cia kuona muciari mwana wake ndakuhota guthii cukuru okonta hogeria cikuregwo mbeca maundu macio mothe no marikorwo na direct kana indirect impact na kaingĩ njĩtane nginya kũrĩ na andũ arĩa a wendi mwega angĩkorwo hena ũndũ mũndũ angĩhota gũteithĩrĩria tũhoragwo tũkĩgeria arrest mathĩna maya hĩndĩ ya marambĩrĩria kana ũhoro wa preventive measures gũtiga twagirĩrĩria mĩrimũ ĩno gũkorwo nĩ yakinyitĩra andũ tondũ tũrende kuona ũhoro curative kana ũhoro wa kũhonia mĩrimũ it's very expensive na twakora andũ aingĩ nĩ marakua mũno tondũ wa mĩrimũ Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nginyanagia rĩrĩ twagĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ mohoro gĩtaũ no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkũrehera wona cihanda thaa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro wona cihanda